Good. Thank you ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Na thank you mũno nĩ kwenda tabarĩra ĩno na ndũmĩrĩri iria mũtũmaga nĩ ma nĩ cinyonagia nĩ mwendete Inooro TV na Inooro nĩ rũĩ. Mheshimiwa Senator Kimani wa Matangi kuma kaunti ya Kiambu nĩwe twĩ nake gũkũ studio. Mũthenya wa Jumamothi ĩno ya oke mũgakorwo kũrĩa Meru. Kĩnoru. Na he andũ marauga atĩ mũrĩ aingĩ mũno kana nĩ mũkaiganĩra Meru, kaunti ici nĩ nyingĩ anga nĩ 11. Rĩu we ũngĩkaheo mweke wa kwaria, ndigwĩciria nĩ ũkaria ta Olekina kana arĩa angĩ maneagwo microphone mũingĩ ũkarigwo mekuga atĩa. Nĩguo. Ũkoiga atĩa waheo ndagĩka cia kwaria kũrĩa Meru? Wa mbere Kamau, tũiguithanie atĩ mĩario ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩ Meru rĩ, yagĩrĩire gũkorwo ĩ mĩario mĩcunge na ĩiguithanĩirio na yothe ĩnyitanĩte ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na wagĩrĩru wa mũikarĩre wa andũ a Mount Kenya region. Hatarĩ mĩario ya gũtuĩka atĩ ĩno nĩ ya Kiambu, na ĩno nĩ ya Nyĩrĩ, na ĩno nĩ ya kũndũ kũrĩa kũngĩ, na ĩno nĩ ya Laikipia, ĩno nĩ ya Murang'a. Mĩario itũ nĩ ya gĩcigo kĩa Mount Kenya Yume region. Nyũngũ ĩmwe. Yume nyũngũ ĩno ĩmwe. Nĩgetha tũtikagĩe ningĩ na gũtukania ta ũrĩa ũronire kũndũ kũingĩ gũgĩtukanio. Na nĩkĩo tugĩte mũthenya wa Jumaa nĩ kũkamba kũgĩe na gĩikaro. Rũciũ rĩu. Rũciũ. Kĩa andũ othe rĩu kuma icigo ciothe icio na kaunti cia Mount Kenya region, nĩgetha tũgakorwo twĩna rwario rũmwe. Maũndũ marĩa merĩrĩirwo Kiambu mũthenya wa ira, unfortunately ndĩrarĩ na kawĩra ka mũnene, ndinahota gũthiĩ kũ attend, no nĩ tũraikarĩte kũrĩa Kiambu na kũndũ kũrĩa gũgũthiĩ kũraikarirwo, ithuĩ tũrarĩ kũrĩa gwĩtagwo Jumuiya ya Limuru. Maũndũ mau mothe marĩrĩirio Friday rĩ, tũgakorwo twĩna document ĩmwe ĩna maũndũ rĩu marĩa macungwo harĩ mĩario ĩrĩa yothe ĩ hau, na mau nĩmo makario. Ona gũtuĩka oro mũndũ kuma gĩcigo oro gĩcigo, na nĩ ngwĩhoka ndĩ ũmwe wa arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩona mweke wa kwaria, tondũ ngwĩciria thĩinĩ wa Mount Kenya region harĩ senators, no njuge hihi harĩ senators tiga Kithure Kindiki, ũrĩa twakĩingĩrire nake thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa Senate mwaka wa 2013. Ngwĩciria niĩ nĩ niĩ ũrĩa senior ũhoro Tondũ wĩgiĩ we rĩu we ũthurĩtwo maita leadership merĩ. tondũ Ningĩ ndĩkĩrĩ ona mwarĩrie waku nĩ ũcokanagĩrĩria andũ, we ndũhurunjaga. Ningĩ rĩu maũndũ marĩa tũrenda kwarĩrĩria ihinda rĩrĩ, na nĩ ngũcokeria ngatho na andũ aingĩ arĩa makoretwo makĩnjĩra, tondũ kuma iyo na ira andũ nĩ makoretwo makĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra wĩra ũyũ twarutire, na ndarutire individually, ũrĩa wambĩrĩirie naguo wa one man, one vote, one shilling, tondũ ũcio nĩguo ũhoro wa ma, Kamau, na twĩre andũ aitũ, tondũ tũkĩaria thĩinĩ wa Meru na maũndũ marĩa niĩ ngakorwo ngiuga, na nĩ njũĩ nĩmo maũndũ othe marakorwo makiuga, tondũ nĩ ndĩrathikĩrĩirie mĩario ya andũ othe thĩinĩ wa Mount Kenya region, ũcio nĩguo ũndũ witũ wa mbere, tondũ ũmenye thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wothe ũgaĩtwo na icigo iria ciarĩ kuo tene, iria cietagwo rĩu provinces. Ũngĩrora rĩu gwitũ gĩcigo kĩu, gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩ naguo wa mwanya tũringithanĩtio na andũ arĩa angĩ othe tiga ũingĩ wa andũ. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere Haya, ũrĩa rĩu witũ wa ũkoiga mwanya. Atĩa? Na koguo tũgakorwo tũkĩrana atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno ya one man, one vote, one shilling, ndarũagĩrĩra nyamũ ĩyo nĩgetha twambe twĩke census ĩno tũrekire, na nĩ ĩroimire ĩ wega. Rĩu nĩ ĩraria ũhoro wa ma ũrĩa andũ maratũire magucanagia kana ũingĩ wa andũ wĩ kũrĩa gwitũ. Na ngĩmĩarĩrĩria, ndamĩarĩrĩirie nĩgetha gũkorwo atĩ mbeca ciragaywo, na hĩndĩ ĩno ciragayagwo na 45%, 45% harĩ population. Na koguo cioka kũgaywo, nĩkĩo ũiguire ngĩgweta hĩndĩ ngũcokagĩria Njoroge kĩũria, kaunti ya Nairobi nĩyo ĩrarĩa namba 1 kuongererwo, namba 2 nĩ Nakuru, namba 3 nĩ Kiambu, na kaunti ciothe cia Mount Kenya region hatirĩ oro kaunti ĩtarateithĩka. No ũguo ti mũiganu, nĩ tondũ wa rĩrĩ, ũngĩrora harĩ kaunti iria ingĩ ciothe ciana kũrĩa nja, maũndũ marĩa mangĩ nao mo macokaga magatũma nao maheo mbeca, wa mbere meragwo nĩ athĩni. He mbeca cigayagwo na percentage, cikerwo nĩ cia poverty kana ũthĩni. Nĩ harĩ ingĩ cigayagwo cikerwo atĩ nĩ cia equalization fund, atĩ nĩ cia kũiganania andũ arĩa na ithuĩ. Thĩna ũyũ ũthimagwo na kĩ? Na tondũ hau nĩho ingĩenda gũka, equalization fund ciaragwo cia kũmaiganania tondũ nĩ matigirwo thutha mũno, nĩgetha makuhakuhĩrĩrio harĩa tũrĩ. Na wa gatatũ he ĩngĩ ĩtagwo landmass. Landmass nĩ kuga atĩ ũnene wa Wa kaunti kũndũ, ciao. wariĩ. Wariĩ. Na koguo tondũ kwao mena bahati ya gũkorwo atĩ mena wariĩ mũnene rĩ, makongererwo mbeca. Ũngĩongerera rĩu iria magayagĩrwo nĩ ũndũ wa equalization na icio ndagweta cia wariĩ na cia poverty, ya poverty, ũngĩciringithania weka total na ũrore iria ciragaywo na population ciao, cigũkorwo ciĩ nyingĩ gũkĩra cia population. Koguo tũgũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ twĩ gĩcigo, tondũ ũcio nĩguo ũhoro wa ma na nĩguo rĩu katiba ĩroiga na nĩguo watho ũrĩ, atĩ population ĩkorwo ĩkĩheo 60%, one man, one vote, one shilling at 60%, nĩgetha tũkorwo woka thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu waiga atĩ ũragaĩra andũ Arĩa ũronire makĩandĩkwo atĩ rĩu thaa ici Ruiru, ũingĩ wa andũ a Ruiru ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Kiambu me hakuhĩ kũringana kana kũiganana na andũ arĩa me Gĩthumo ĩ city. Andũ arĩa me Naikuru nĩ aninanini gũkĩra arĩa me Ruiru. Nĩ koguo we ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũkiuga atĩ ũragaĩra andũ acio mbeca kũringana na ũigananu wa andũ arĩa me kaunti ya Wajir, atĩ Wajir maraheo na 45%. Koguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩkanĩra atĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩaria rwario rũmwe. Thirikari ĩkorwo ĩkĩmenya atĩ gĩcigo gitũ gĩgũkũrio nĩ ũndũ wa kũrora atĩ gwitũ nĩ kwaheanwo. Wa Ũcio nĩ kerĩ, ũhoro wa mbeca, ndĩrenda tũthiĩ tũrĩkĩtie na ũhoro wa mawaitha. kerĩ ũrĩa tũgakorwo ingakorwo niĩ ngĩarĩrĩria ndĩ senator wa Kiambu, ũhoro ũrĩa gĩcigo gĩothe kĩa Mount Kenya region he maũndũ merĩ mekĩtwo nĩ thirikari ya Kibaki na ya Uhuru ma kũhutia na gũcenjia bũrũri wothe nginya njiarwa iria cigoka. Marĩ kũ na andũ maugaga gũtirĩ wĩra mũrute? Reke ngwĩre na ndagĩka nini mũno, ndirikanie eroreri aitũ atĩ kĩrĩa gĩatũmire wone Nairobi yakũra, Gĩthumo ĩrĩa nĩ city thaa ici yetagwo tene Port City, Naikuru ona Mombatha ciakũririo tondũ hĩndĩ ĩrĩa Mũhĩndĩ okire gũkũ na Mũbeberũ magĩaka reri kuma Mombatha, icio ciothe nĩ taũni iria ciakũrire harĩa reri ciagereire. Harĩa hothe reri yagereire nĩ hakũrire. Thirikari ya Kibaki mokire makĩambĩrĩria nyamũ ĩtagwo LAPSSET. LAPSSET ĩkĩheo mbeca nyingĩ mũno na ĩkĩingĩrio nginya thĩinĩ wa Vision 2030. No ũngĩrora njĩra ĩrĩa yothe ĩgereirwo nĩ LAPSSET, na ũigue nĩ mau nĩ ma factory, ũigue mau nĩ mabarabara, ũigue ĩyo nĩ reri, ũigue ĩyo nĩ pipeline, maũndũ mau mothe hatirĩ handũ hutĩtie Mount Kenya region. LAPSSET yothe ĩgereire ũguo ĩgathiĩ nginya Isiolo, ĩgathiĩ na kũrĩa kũngĩ, na kwoguo ũthii wa na mbere na ũkũria wa matũra ũrĩa ũkuonekana thutha wa mabirioni mau mothe gũitĩrĩrwo harĩ LAPSSET rĩ, Mount Kenya hatirĩ handũ ĩkahutio. Wa kerĩ, thirikari ĩno twĩ nayo ya Uhuru nayo tũracoka tũrathondeka nyamũ ya SGR, na nĩ ũiguĩte gũkĩario maũndũ maingĩ megiĩ SGR, no ũma nĩ atĩrĩrĩ atĩ ũguo nĩ ũronire yoka na rĩu ĩ Naivasha, corridor ĩyo yothe gũikũrũka nginya Mombatha, tũtaũni tuothe harĩa ĩrarũgama tũgũkũra ningĩ rita rĩa kerĩ, tondũ wathiĩ Maĩ Mahiũ rĩu thutha wa mĩaka 10 ndũgetĩkia nĩ Maĩ Mahiũ wathiĩ nĩ ũndũ wa dry port ĩyo. Na tũgakorwo tũkiuga atĩrĩrĩ, Kamau, thĩinĩ wa Mount Kenya region ona gũtuĩka nĩ tũraheirwo tũbeca No he mũndũ augire tũnini. atĩrĩrĩ, o hanini tu ngũrenge, he mũndũ augire atĩrĩrĩ, ona ndathoma magathĩti-inĩ atĩ reri ĩno ĩtakinya Ũganda ndĩngĩtũteithia, nĩ gũte ĩtakinya Ũganda ĩcoke ĩthiĩ Sudan, ĩcoke ĩthiĩ kũrĩa gwa Kagame, hatirĩ ona ũteithio ona wĩnaguo. Ona ĩtanathiĩ kũu rĩ, reke ngwĩre ũndũ ũmwe rĩ, nĩ ithuĩ enyewe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa gũtũkũria, tondũ ũngĩyũria ta rĩu factory iria ciarĩ Ruiru rĩ, nĩkĩ gĩatũmĩte cikũre cikorwo ci nyingĩ na igĩkunũka kwa ũingĩ ũguo? Nĩ tondũ harĩ na njĩra ya andũ athondeki indo kũu na iganda icio Kumĩria ũrĩa mĩrigo. Mekumĩria mĩrigo yao, na to nginya igĩkorwo cikinyĩte Uganda, no nĩ ĩrahota gũkinya Mombatha. Thaa ici SGR yathiĩ ũrĩa ĩthiĩte rĩ, ndũngĩkĩra mbogi mũrigo waku thaa ici wĩna nyuki ona twarĩkia gũthondeka reri ĩno ĩretwo standard ĩno ĩretwo Meter. Meter gauge. Meter gauge. Ndũngĩigĩrĩra mbogi na nyuki yũke ĩthiĩ nginya Mombatha. Ndũngĩmĩigĩrĩra wĩ Nyahururu yũke ĩthiĩ Mombatha. Ndũngĩmĩigĩrĩra wĩ Limuru ĩthiĩ Mombatha. No nginyagia ũthiĩ ũcarie ha kũmĩcenjeria. Kĩrĩa tũraiga nĩ atĩrĩrĩ, naguo nĩguo tũgakorwo tũkiuga ona kaba tũtigwo plan-inĩ twĩ Mount Kenya region ya gũtuĩka atĩ phase ĩno ĩngĩ ĩroka rĩ, ona ithuĩ tũgũkorwo twĩ raini-inĩ ĩyo nĩgetha na ithuĩ ma factory makũre. Na nĩ ndatĩtĩrithia ũndũ ũcio nĩkĩ? Nĩ tondũ thĩna ũmwe ũrĩa twĩnaguo mũnene, na nĩguo njiguire mũkĩmuramura magathĩti itanaingĩra haha rĩ, mũkugaga atĩ Kiambu nĩ ĩmwe ya kũrĩa kũrerwo atĩ kwĩna ũingĩ wa andũ arĩa matarĩ mawĩra, tondũ mũgũtaraga atĩ gũkũ kwĩna point ĩno, Harĩ andũ 10 harĩ rĩ. Andũ 10, hena andũ erĩ. Andũ atatũ matirĩ wĩra. Ta rĩu ũngĩtara ta Kiambu nĩguo ũngĩonganĩrĩria na kaunti iria ingĩ ciothe ya Murang'a na kũndũ kũrĩa kũngĩ, tondũ gwitũ nĩkuo kwĩna andũ aingĩ, twenda andũ aitũ mone mawĩra rĩ, no nginyagia na ithuĩ tũthondeke infrastructure ĩrĩa ĩkũhota gũtuĩka atĩ mafactory ma Ruiru nĩ mokĩra, Mathika nĩ mokĩra, na Nyuki kũgĩa mafactory, andũ a kũrĩa Murang'a nao makorwo mena mafactory mao, tondũ kwĩna iganda cia gũkũria na Nĩgetha gũthondeka reri ĩno ĩkona gĩa gũkua. Nĩgetha yoka rĩ, nĩguo maũndũ mau makũraga. Itingĩkũra kwanza atĩ nĩgetha reri yũke, no nginyagia yambe ĩkorwo ĩho. Koguo tũraiga nĩ tũtigwo tũrĩ mũbango-inĩ. Hihi wa gatatũ ũrĩa ingĩrĩkia naguo nĩ kuga atĩ thirikari ĩkĩbanga mũbango wayo wa maũndũ marĩa mothe ĩrabanga, especially kũhĩtũkĩra ministry ya industrialization, makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, andũ aitũ Gwitũ nĩkuo kwĩna thĩna mũnene mũno wa mawĩra. No reke Kamau nawe ngũririkanie ga No statistic atĩrĩrĩ, kanini. tareke hanini Reke tu, reke ngũririkanie ga statistic kamwe ũcoke ũnjũrie kĩũria. Na niĩ ũhe ndagĩka ĩmwe wandirikania. Yes. No nyambe ngũhe statistic ĩmwe. Ũrore twarĩkia kwaria nawe. Harĩ mĩandĩko mandĩko marĩa mothe marandĩkirwo thutha wa gũtarana andũ. Kũrĩa kwĩna population ya andũ aingĩ arĩa anini andũ ethĩ nĩ Mount Kenya region. Andũ ethĩ. Tondũ marageragia gwĩkĩra bracket ya andũ arĩa mekuma mĩaka 15 gũthiĩ nginya mĩaka 24 hau ũguo. Gĩcigo kĩa Mount Kenya region ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna andũ aingĩ arĩa Aya, me aya, generation. ambe ũrũgamĩre hau. Nĩ inyuĩ mũrĩ aingĩ. Wauga atĩ kwĩna mathĩna, andũ matirĩ mawĩra nĩ naku. Kuma twagĩa na wĩyathi, Mheshimiwa Senator Kimani wa Matangi, Yes. bũrũri ũyũ rĩu nĩ makĩria ma mĩaka 50. Kwa mĩaka ĩyo yothe ya wĩyathi, andũ atatũ arĩa matongoretie bũrũri ũyũ harĩ andũ ana moimĩte Mount Kenya ĩno. Nĩguo. No mathĩna marĩ okuo. Marĩ okuo. Nĩni. Akĩrĩ ũhoro wa ma. Ũguo Mathĩna mekuo. Ũguo tũtiteithĩkĩte na gũkorwo na gĩtĩ gĩa president. Mathĩna mekuo. Mathĩna mekuo na nĩ maingĩ mũno makĩria. Na mathĩna maya mekũninwo. Gĩkĩneanwo. Nĩ tondũ Mathĩna maya mekũninwo nĩ rĩrĩ. Nĩ ona ithuĩ wa mbere rĩu kwĩyaria na nĩkĩo arĩ wega gũthiĩ Meru ũguo tũkiuga. Twĩyarie kũringana na bũrũri ũrĩa ũhiana na ona ũrĩa icigo iria ingĩ cithiĩte na mbere. Na ũreke ndĩkie harĩ maũndũ marĩa ingiuga tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa wanjũria. Wa mũthia rĩ, kama ũrĩa tũngĩenda kwaria ũhoro waguo rĩ, nĩ ũhoro wa arĩmi aitũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya region. Ũngĩenda kuona mũndũ wĩna thĩna tondũ ũtiganu wa mũrĩmi wa mũrĩmi wa Mount Kenya region na mũrĩmi wa Kitale na mũrĩmi wa nakũrĩa Rift Valley nĩ tondũ mũrĩmi wa Kitale akũhandagĩra mbembe ĩka 1,000. Mũrĩmi wa Narok akũhandagĩra ngano ĩka 1,000. No mũrĩmi wa Kiambu, mũrĩmi wa Murang'a akũhandagĩra avocado Murang'a gakuota. Nĩ kwaga mĩgũnda. Tondũ matirĩ na mĩgũnda na gakuota kau noho aikarĩte. Koguo gũtirĩ hĩndĩ mũrĩmi ũcio agakorwo e mũrĩmi wa maũndũ maya bulk. Andũ ũngĩthiĩ ta rĩu nginya arĩmi a kahũa ona Kiambu ona kũndũ kũrĩa kũngĩ ũkore atĩ arĩa metagwo atĩ rĩu aya nĩ arĩa large scale nĩ andũ atare. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrarora maũndũ megiĩ njĩra ĩrĩa mũrĩmi angĩteithĩka, anja ya mũrĩmi wa Mount Kenya region tiyo anja ya mũrĩmi wa Eldoret. Tondũ Eldoret ũngĩthiĩ thaa ici ũkore mahandĩte kũrĩa mahandaga ũtanakinya Eldoret kũrĩa mahandaga ngano. Ũngĩikũrũka na kũrĩa kũngĩ rĩu maranjia kũhanda avocado kwao, ũraigua mũndũ arathiĩ akahanda ũmwe mũtĩ ũmwe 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 mĩtĩ 10,000. Kiambu ũkũhanda kwa mĩtĩ 10,000. Na koguo ithuĩ arĩmi aitũ nĩ mũrĩmi wa kũhanda, kũgetha rũciũ, gũtwara thoko-inĩ. Haya, thank you. Njĩra ĩrĩa tũngĩrorwo nayo ithuĩ nĩ thirikari nĩ kũhakikisha atĩ ũguo ũrona tũranjirie gwaka thoko ya Ruiru, tũraka kũndũ kũrĩa kũngĩ, icio ciothe cikorwo wa mbere ci thĩinĩ wa gĩcigo kĩu gĩothe, na wa kerĩ tũkorwo atĩ harĩ thoko icio tũracoka tũgacinyitithania na industries cia kũhe value indo iria cirarĩmwo nĩ andũ. No gũgwĩkwo atĩa? Ndenda warie warie rĩu ũguo ũraria. Nĩ ũraria wega mũno ta mũthuri, nĩ ũrakenia Reverend Mathenge wa Kĩamũmbi. Arauga Kenya ĩkwenda atongoria ta wa Matangi, mũndũ ũraria e sober. Na andũ aingĩ nĩ marauga ũguo by the way, na ndiganaga mũndũ niĩ thomaga ũrĩa ciandĩkĩtwo. No rĩu rĩ, mũkwaria atĩa mwĩ kĩndũ kĩmwe na thaa ici mwĩtangatanga na kĩeleweke anga na gũkua naku? Atĩrĩrĩ Kamau, ũririkane ona hĩndĩ yothe ndanoka haha ndakwĩrire niĩ ndũkananjĩte tangatanga na ndũkananjĩte kĩeleweke, ũnjĩte senator wa Kiambu ũhetwo wĩra nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya kwarĩrĩria maũndũ marĩa matwĩgiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya region na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, tũngĩrega gũkorwo tũkĩaria maũndũ ũrĩa marĩ, nyamũ ici wonaga cigĩtonywo wa kĩeleweke na tangatanga na ũthome na ũthome history ya bũrũri wa Kenya. Nĩ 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 ngurubu cigana cianathondekwo kuma YK92 iria ciarĩ cia KANU na kĩ citũire kuo na ciũka igathiĩ na igatũtigwo handũ harĩkũ. Ndagĩka ya mũthia, ndagĩka ya mũthia andũ marĩkia tũgĩkinya 2022 wona waimĩra harĩa wĩ wiki mũingĩ ũkoragwo ũkũrorete ũguo ũgĩkũria we wa Matangi, tigana na ũhoro wa kĩeleweke na tangatanga, twakũhe wĩra nĩ wĩra ũrĩkũ wathire gũtũrutĩra. Na wa kerĩ ũtingiaru ũrĩa mũnene tũrĩ naguo Kamau nĩ ũhoro wa andũ nĩ gũkorwo twagĩte atongoria mena ũma thĩinĩ wao, tondũ kĩndũ kĩmwe gĩtũhĩngĩcaga mũno rĩ nĩ mbeca. Haya, wagi wa mbeca na Ti nĩkĩo wagi nĩ gũkorwo atĩ wona wona wathiĩ watonya harĩa rĩ, we ũreciria atĩ ũgũtonya harĩa ũgabore ũkaiya. No ũrĩkũnengera kanyamũ gaku gakũhe. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia maũndũ merĩ tu, nĩ ndona ndagĩtarĩ wa Gĩthĩnji nĩ moka ciũria igĩrĩ tu Senator wa Matangi, na kĩũria kĩmwe nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ agĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka na ũhoro ũcio wa one man one vote one shilling. Thaa ici bũrũri ũyũ kwĩna Kwĩna itono ngigĩ ciĩho Ngigĩ. Iranyarira andũ. Nĩ kũrĩ na mũrimũ ũretwo coronavirus. Na ta ira ndege yoka o gũkũ yumĩte o China. Nĩkĩ kĩna bata thaa ici nĩ ũkũrora itono na coronavirus ndagoke gũtũnina kana nĩ BBI? Wa mbere, ũreke njuge na njĩra nguhĩ, tondũ mũndũ ũraheirwo wĩra wa gũtuĩka minister wa health nĩ mũrata wakwa na tũratũraga nake thĩinĩ wa Senate, wĩtagwo Mũtahi wa Kagwe. Na no nyende kwĩra Mũtahi wa Kagwe, angĩkorwo nĩ arerorera tabarĩra ĩno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Nĩaramĩona. akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu, akorwo ena meciria ma mwanya mũno makĩria, na matua arĩtuaga akinyĩte thĩ ategwĩtigĩra ũndũ, tondũ ta rĩu mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ coronavirus nĩ ũndũ ũngĩtura mũndũ mũno na makĩria, tondũ kaĩ twĩciragia mĩoyo ya andũ aitũ kana ũgima wa mwĩrĩ wa andũ aitũ nĩ kĩndũ gĩa kũnengeranwo na njĩra ya raithi atĩa, angĩkorwo mabũrũri marĩa mangĩ meri ĩroima ĩgereire China, kũrũgama tu port ya China, ĩgĩthiĩ gũkinya Japan ĩkerwo mũtingĩtonya, mwambe mũmĩrũgamie harĩa, ĩkahingĩrwo na andũ matingiuma. Nĩ tondũ ndũngĩthiĩ ũtonye Japan gũtuĩke watonya kuu watwara mũrimũ wanjie kũraga andũ ũtarĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ andũ aigana marutaga wĩra gũkũ makambuni-inĩ ma mĩako ya barabara na kũndũ kũrĩa kũngĩ, Chinese akuma China, na andũ acio mokĩraga rũcinĩ, hwainĩ akahaica ndege, agathiĩ agakorũra kũrĩa kwao, agĩcoka kũrĩa airport nĩ woyo. Na gwacoka ambassador wao oigire ciugo niĩ itangĩenda gũcokera, Kamau, na ndĩraiguire nginya ira cikĩrwo nĩ thirikari itũ. Na ũguo ndĩroiga ndĩ clear meciria-inĩ makwa atĩ thirikari ĩkera mũndũ atĩ mwakinya na ndege ĩyo, mwakinya yumĩte China rĩ, atĩ inyuĩ, we mwenyewe Kamau wĩ mũ Chinese, atĩ ũthiĩ wĩke kĩndũ kĩretwo self quarantine, atĩ we mwenyewe ndĩhingĩre nyũmba, atĩ ũthiĩ wĩhingĩre nyũmba. Na hĩndĩ ĩyo ũkire gũkũ gũcaria mbia, umire kwanyu wĩhete thikũ 4, na thirikari ĩrakwĩra atĩ wona wakinya rĩ, ũthiĩ wĩhingĩre nyũmba. Wĩhingĩre. Handũ ha gũkorwo thirikari ĩkĩrĩte watho wa kuga atĩ wauma China ĩ, wĩna ndege ya China ĩ, wambe mũthiĩ mũikare harĩa, no ũhingũrĩirwo warĩkia gũthiĩ kũrorwo na wonekane ndũrĩ na mũrimũ ũrĩkũ. Nĩguo kũhingũrĩrwo Angĩkorwo handũ. kwao wenyewe thaa ici ndũngiuma China ume mwena ũmwe ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ o wenyewe nĩ mehingĩire kwao na matirahe, thirikari yao ndĩretĩkĩria ume ta kũretwo Wuhan, ndũngiuma kũu ũthiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ. No ithuĩ tũrametĩkĩria, tũkoiga atĩ mũndũ ũcio nĩ athire, nĩ ahaica ndege ya Kenya Airways, Nĩ ũgwati nĩ mũnene moka na mũno. ndege yao gũkũ. Rĩu ndege ĩyo yao marathiĩ kũmĩhingĩra atĩ nĩ hingĩrwo airport thaa ici. No raia No arĩa mara nĩraumire. arĩa marakuĩtwo nĩyo rĩ, megũkũ makĩũrũra thĩinĩ wa Nairobi. Ngai ateithie matigakorwo menaguo. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo na nĩkĩo ndaiga njĩre Mũtahi wa Kagwe oya gĩtĩ gĩkĩ, ndakae kũingĩra hau agĩtigĩraga mũndũ, aingĩre hau arutĩre andũ a bũrũri wa Kenya nĩgetha eke maũndũ marĩa Aya, magĩrĩire. thank you. Woria kĩũria kĩa ngigĩ na tũkĩhoya, in fact ndĩroragia kaĩ no Ngai agĩtũiguĩre tha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ tũtirĩ andũ oru, na thirikari ĩno ngwĩciria Uhuru nĩ ageretie mũno gũthondeka bũrũri, no kaĩ tũkinyĩtie handũ ha hĩndĩ ĩrĩa Farao atamũragwo nĩ Mwathani nĩ mehia marĩa arĩ namo, tondũ wa rĩrĩ, rĩu ngigĩ ciũke ciũke Igũtũnyarira. Ciũke itũnyarire rĩu. Ningĩ Irahanda indo ciothe. Rĩu ningĩ coronavirus, rĩu ndarora ũhoro ũcio ngaririkana hĩndĩ ya Farao akĩragwo arekererie ciana cia Israeli, akerwo rũciũ mũtikarĩa tondũ ciũra igakorwo cihũire bũrũri. Rĩu nĩ ithuĩ ngigĩ nĩ ciũkire, but thirikari itũ he ũndũ ũmwe yagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ta rĩu ngigĩ ici ciama cioka ciaingĩra kuma mwena wa North Eastern, kuma Ethiopia, tũraciĩroreire iratonya nginya kaunti ciothe, nginya irakinya nginya Embu, nginya iroka irakinya nginya Murang'a. Rĩu ningĩ nĩcio icio cierekeire mwena wa Western. Twagĩrĩirwo gũkorwo yatuĩka atĩ nĩ ũndũ ta ũcio wa ngigĩ, na ũcio nĩ ũndũ ũngĩrehe ng'aragu bũrũri wothe, ĩyo ĩkerwo this is a national disaster, na thirikari ĩkaruta indo matharaita mothe gũthiĩ kũhũrana na ũndũ ũcio nĩgetha Asante ũthire. nĩ tondũ wa Thank you. Thank you, thank you, Senator Asante. Matangi. Mauma Meru nĩ ũgoka. Ĩĩ, Twarie twarie tũrĩkanĩra twarie maũndũ mangĩ gũkũ tũtanahota nyonaga. kwaria Thank you. na njĩra ndikĩru, no Asante. thank you mũno. Na nderwo ngũgeithia nĩ wa Nyang'endo arĩ tu 2NK Thika Station, arauga geithia Senator wa Matangi, mwĩre nĩtũmwendete mũno tondũ nĩ mũndũ ũkoragwo akĩrora maũndũ ma maendeleo, na mwarĩrie waku nĩ wakenia andũ aingĩ mũno, Thank you. tondũ we Thank you. ndũragayania andũ na ciugo na mĩario ĩrĩa ũraria. Thank you mũno, Senator wa Matangi. Na inyuĩ mwanjĩra atĩ ngari cia gũthiĩ Meru ciĩtagwo Ken Silver. Thank you mũno. Ndi kana ndikũraga ya mbere kũraga Nairobi thaa cigana getha ngĩone kana nĩ ngakũra nayo mũthenya wa Juma na ningĩ thiĩ Kinoru Stadium kũrĩa Meru. He ciugo ndathoma itaroĩ cia kĩũteti, ndiroĩ thĩinĩ wa siasa nĩ kũrĩ ciumĩri, nĩ ndamenya ũmũthĩ na Senator wa Kiambu, ndaigua atĩ thĩinĩ wa ũteti nĩ kũrĩ ciumĩri, kiumĩri kĩa ũteti. No harĩ ũndũ mwana ningĩenda gũkaigua ndĩ ta Mũkenya na ndĩ ta mũndũ waragia rũthiomi rũrũ mũkĩaria kũrĩa Meru ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda, tondũ Senator auga atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩa kũngĩ andũ marĩmaga ĩka 1000 cia mbembe, ĩka 1000 cia ngano, ĩka 1000 cia kĩna, no gũkũ kwanyu nĩ ĩka 2, ĩka 3 na tũkuota. Mĩgũnda yathire kũ na bũrũri ũkũgĩa na wĩyathi? Andũ matiarĩ aingĩ ũrĩa marĩ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No nyende gũkaigua Mĩrũ kĩũria kiu gĩkĩũrio kĩa mĩgũnda. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩaroka na tabarĩra ya mũrimũ wa cancer. Kĩrĩa thũire na ngoro yakwa yothe nĩ mehemehe cia ngoma.